Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre, njetereire kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre, njetereire kũigua mũgambo waku. Ngekunyiti ogeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩ mũthe thĩinĩ wa county ya Nyeri. Yes, gũkũ nĩ kwa His Excellency Governor Kahiga. Nĩkuo tũkĩte nĩgetha tũingĩre mũciĩ ũyũ wĩtagwo Wambogo ATC. Gũkũ ũthomithaga ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na andũ othe mekũigua Nyeri nĩ ũmenyaga atĩ gũkũ nĩ gũkorwo na kĩonanio kĩnene mũno kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩũka kĩa ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Arĩmi gũkorwo magĩcemania marĩ othe gũtigĩrĩra atĩ kaũndũ karĩa we wĩkaga kũrĩa Trans Nzoia, we wĩkaga Meru, we wĩkaga Nyeri, we wĩkaga kũrĩa ũkoragwo, mũgacemania mũgacenjania meciria mũkamenya tũkũhota atĩa gũkũra thĩinĩ wa ũrĩmi. Na tũtigĩũkĩte tũrĩka tũnyitĩtwo ũgeni nĩ principal wa mũciĩ ũyũ mwĩte Bwana Kariuki ũrĩa ũgũkorwo agĩtũthomithia hihi kĩonanio gĩkĩ gĩgakorwo kĩhana atĩa. Na tondũ tũtietinda cai na karara, reke tũingĩre gũkũ twarahũrwo na gĩthomo kĩega kia mũthenya ũcio ũrĩa gũgakorwo gũikaire. Koguo ithuĩ twamba gũkinya mbere, no na mũthenya ũcio no tũgagĩkorwo tuone ũrĩa gũgagĩkorwo gũikaire. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ tuganĩre hamwe atĩ twaririe atĩ ũnjarahũre Mwathani ũnjarahũre, ũka tũthiĩ tũgathome. Ndigĩcereirwo, ũka. Jambo. Mzuri. Unataka kinyagero kaka iguru. Karibu. Nejaga. Habari zenu? Mwiko wema. Asante sana niye majita Kĩmiti wa Gĩtaũ. Nawe we ni nguwe we principal. Ni Mr. Kariuki. Hey, wonderful. Nawe kuhĩrĩrio agwĩrĩrio nenda tũkũigue. Njĩtagwo Kagotho wa Ng'ang'a. Nĩguo na gũkũ nĩ kĩureka. Gũkũ ngoragwo ndĩ officer wa ũrĩmi. Wonderful. Nawe Joseph Mwangi. Ni farm manager. Nawe we farm manager. Asante sana. Gwenda twarie na principal na nyuĩ mũkendelee na wĩra ũrĩa mũkũrutaga. Ĩtiguo? Asanteni sana. Mũraruta wĩra mwega. Thank principal. Tũgũtuĩkanĩrio haha hoho-inĩ. Gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ tũthiĩte ũguo nĩgetha wambe ũgeithie mwĩroreri. Ũtũnyite ũgeni na ũgĩtwĩre mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ nĩgetha ndamera twĩ Nyeri. Nĩgetha metĩkie nĩ matwĩ Nyeri. Asante geithia mwĩroreri. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia na njĩtagwo David wa Kariuki na nĩ principal wa Wambogo Agricultural Training Center na nĩ tũreharĩria nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa arĩmi na nĩ tũreterera atĩ nĩ tũgakorwo na wacikadawa ingĩ biũ, koguo ũwĩharĩrie ũgoka. Thĩinĩ wa rĩrĩa twana gweta kana rĩrĩa rĩothe arĩmi manaigua ũhoro wĩgiĩ Wambogo ATC, nĩ history ya Wambogo ATC yambĩrĩirie atĩa na hihi ĩkoretwo ĩyo ũteithio harĩ mũrĩmi na njĩra ĩrĩkũ? Reke tuge mũgũnda ũyũ nĩ wambĩrĩirie gatene tondũ kũringana na record iria twĩ nacio mũgũnda ũyũ wambĩrĩirio 1954 na mũgũnda ũyũ waheanĩtwo nĩ senior chief wetagwo Wambogo na nĩkĩo wetanĩirio na Wambogo na ngĩkorwo kuma hĩndĩ ĩyo no tũraririkana hĩndĩ ya koloni na nĩ wateithagĩrĩria arĩmi kũmenya ũrĩmi wa kisasa. Nĩ waririkana hĩndĩ ĩyo nĩyo andũ mendaga ũhoro wa kahũa, cash crop. Koguo nĩ mendagwo mamenye kũrĩma wega, korwo nĩ ng'ombe cia grade no hĩndĩ ĩrĩa gĩka atĩ. Koguo twanyita wĩyathi o 1963 mũgũnda thirikari no yathire na mbere na gũteithĩrĩria arĩmi. Koguo tũngiuga mũgũnda ũyũ harĩ cash crop iria ciũkĩte Nyeri nginya konta macani marĩa me gũkũ, kahũa karĩa ge gũkũ, arĩmi aingĩ marutĩte gĩthomo kuma gũkũ. Kumania na hau nĩ muoka muoerera na hihi kĩonanio gĩkĩ rĩu mũragweta mũthenya ũmũthĩ tugaga twathiĩ Wambogo training gũthiĩ gũthoma, hihi mwagĩkĩrĩra atĩa na mwatigĩrĩra atĩa nĩ kĩagĩa hinya na arĩmi nĩ manjia gũkorwo magĩteithĩka? Gĩthomo gĩkĩ nĩ tũharagĩria o mwaka na kaingĩ koragwo Julai, kiumia kĩa mũico kĩa Julai, wetano na Juma o mwaka na nĩ tũkoragwo tũnyitanĩire reke tuge Wambogo Agricultural Training Center and the County Government of Nyeri. Nĩgetha niĩ nduĩke nĩ ngũtuĩka ũmwe wa aigithia kana nduĩke niĩ ndĩ ngũtuĩka nĩ ndĩũkaga nani ngahota kuonia arĩmi nĩ wĩra ũrĩkũ ndutaga, njagĩrĩirwo gũbuata makinya marĩkũ nĩgetha ngorwo atĩ ona niĩ nĩ ndĩũka nyonia niĩ mboga ciakwa, matharũ makwa nĩgetha andũ mamenye. O mũndũ nĩkĩo tũrameta stakeholder tondũ harĩ kĩndũ anyitĩte itemi harĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ, harĩ thogora na nginya na mũhandĩre ũyũ wa indo ici ciothe. Koguo harĩ kĩndũ o stakeholder arutĩte kũgacĩrithia gĩthomo gĩkĩ.
na koguo nĩ ũnyitanĩri tũtingiuga atĩ tũrĩ ithuiki nĩ ũnyitanĩri witũ na stakeholder nĩgetha gĩthomo gĩkĩ kĩhote gũkinyanĩra. Mũtigagĩrĩra atĩ nĩ mwabuatĩrĩra na aigithia atĩ ndawa iria marahũthĩra nĩ iria hĩtũkie na nĩ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩhũthĩrwo thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, tũtikae kuonania mũrĩmi one mbembe thaka haha no athiĩ kũhanda gwake ndawa ĩyo nĩ ngananie kana ona indo icio citingĩtĩkĩra gũkorwo cigĩkũra thĩinĩ wa mũgũnda wake. Reke tuge atĩrĩ, kambuni yothe ĩ gũkũ kana mũcikandao wothe wĩ gũkũ no nginya akorwo nĩ registered kĩrĩa nĩ thirikari, indo ciake nĩ njĩtĩkĩrĩku. Wa mbere nĩ tũkoragwo nginya na wabici ya KEPHIS gũkũ, na KEPHIS ĩkoragwo ĩ part itũ ya stakeholder. Andũ a kĩrĩa reke tuge KEPHIS nĩo tũngĩkiuga maitho ma thirikari mwena-inĩ wa indo iria irahũthĩka. Nĩ tũkĩũĩ ũhoro wa PCPB na ithuĩ tũrĩ andũ a ngirigaca nĩ tũtrainĩtwo ũhoro ũcio wa kĩrĩa wa kũmenya atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrahũthĩka nĩ gĩtĩkĩrĩku. Wa kerĩ harĩ crops officer wakwa no acemania nake, ũcio akoragwo gũkũ mũgũnda-inĩ hakuhĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa twĩna wĩharĩria ũyũ wa kĩrĩa wa ũrĩmi. Koguo akorwo nĩ kĩmĩko iria irahũthĩrwo gũkũ kaingĩ reke tuge nĩ tũkoragwo kuo, koguo no ũraciona nawe. Tũtingĩkiuga atĩ harĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtĩkĩrĩku. Na wa kerĩ indo ici twarĩkia field day nĩ tũkoragwo na postmortem, na postmortem ĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩgũragwo kuma nja, koguo marĩaga stakeholder marĩaga irio iria ciumĩte haha mũgũnda-inĩ ũyũ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩkorwo ũrakĩrogaga yani ũrahũthĩrĩria indo njũru na nocio ũrarĩa. Wa kerĩ ona ithuĩ no tũkĩrĩaga, koguo tũtingĩkiuga atĩ indo ici nĩ njũru. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũratwĩrorera awaiya gwĩciria kĩmiti tatũrĩria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda kuma Talamu tume Mpeketoni tũke gũthoma, kwĩna marĩhi marĩa tũgoka tũrĩhio twakinya gũkũ nĩ ũndũ wa gũthoma kana gũkorwo tũkĩaranĩria na ataaramu? Wa mbere reke njuge gĩthomo gĩkĩ gĩtirĩ na marĩhi, koguo nĩ tũreta andũ othe, na tũkiuga andũ othe twauga wa mbere onakorwo tũrĩ under the county government of Nyeri nĩ mũrĩmi wothe, tondũ ũrĩmi kana gĩthomo gĩtirĩ mĩhaka. Koguo kana we in another county you are very much welcome. Ũtaro waku kũrĩ mũrĩmi wothe ũratwĩrorera hihi ũngĩenda kũmwĩra atĩa, tondũ gĩkĩ nĩ kĩonanio kĩnene mũno na kĩega na kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩhappen o hĩndĩ nĩgetha andũ makorwo magĩthoma? No ndĩmere nĩ twamanyita ũgeni thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa Wambũgũ Agricultural Training Center, moke na ũingĩ tũthome thikũ icio igĩrĩ, nĩ gũgakorwo na ataaramu aingĩ mũno na mũndũ ndagakiume oke harĩirie gũthoma tondũ nĩ intensive training. Na wa kerĩ andũ no manyitanaga nĩ magĩaga na contact atĩ rũciũ no ngĩenda mũndũ wa kambuni fulani nĩ ũkũhota gũkorwo nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ na ona ithuĩ tũkĩrĩ o kuo. Mbeũ njĩthĩ mũreka atĩa gũtigĩrĩra nĩ mwamagucia biũ metĩkĩre kũingĩra ũrĩmi-inĩ, matige kuonaga wĩra wa ũrĩmi tarĩ wa andũ arĩa akũrũ kana tarĩ ngeka ũguo ndamba ndaritaya ndarĩkia kũruta wĩra nĩrĩo ngaingĩrĩra ũrĩmi? Mũreka atĩa gũtigĩrĩra the young people, na nĩ ngwĩciria arĩa wauga future farmers, mũreka atĩa gũtigĩrĩra future farmers nĩ maingĩra ũrĩmi-inĩ? Wa mbere reke tuge o ũguo tũrakiuga nginya macukuru ta rĩu akorwo nĩ invitation nĩ tũgetie gwĩta macukuru marĩa marĩ area ĩno itũ. Tũranyitana na colleges iria ciĩkaga ithomithagia ngirigaca. Wa kerĩ nĩ tũgeretie kũingĩra thĩinĩ wa social media mũno nginya rĩu akorwo nĩ hĩndĩ ya invitation nĩ tũrahũthĩra social media tondũ youth nyingĩ ĩkoragwo social media-inĩ, tũrageria kũmakinyĩra na tũmere moke gĩthomo gĩkĩ no kĩao onao. Mwĩroreri ndĩenda twambe tũikĩrie na nĩ warĩkia kũigua ndeto njega atĩ nĩ ũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Nĩ njũĩ werorera indo iria ciĩ gũkũ nawe nĩ ũramaka na ũkarigwo ĩ hihi ici cirĩ o thĩinĩ wa Kenya, ciĩ Kenya gũkũ mwena wa Nyĩrĩ, na gũkũ tũrũgamĩte nĩkuo gwĩtagwo Wambũgũ ATC, na ndĩrakwĩra wega gĩthomo gĩkĩ nĩgetha onawe ũhote gũkũria indo ciaku cikorwo ciĩ thaka ũrĩ, nĩ wega wĩrute na ũmenye atĩrĩrĩ, reke nyumĩre kugaga atĩrĩrĩ ũta umagaraga augaga no nyina ũrugaga wega. Rĩu nĩ wakĩona to mamũrugaga wega, kũrĩ angĩ mena upishi ũrio harĩa juu. Rekei twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria nĩ tũkwenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ona mĩmera ĩno ũrĩa ĩgĩkũrĩte, na tũkĩmenya atĩrĩrĩ no ũhote kũrĩma na njĩra ĩno okorwo nĩ ũkũhũthĩra njĩra ya kĩmerera kana ona ũkĩhũthĩre bataraitha ndũrũ. Nĩ tũkwenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo PHI, ũguo nĩ kuuga atĩa. Ndũkahutie mũtambo, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.
ataramu ni aige aria magakorwo thiini wa kionanio giki na aria maratigirira ati migunda eno ni yathakara na ni yagira uria kwagiriire na mwokorwo we agronomist na we hau geithika na ngwire ni urutaga wira mwega tondu wira uria murutite guku ni wira muingi na ni uroneka nikio ndirenda kwamba kwaria no mwe uria ndamukorerera guku nigetha atutaririe atiriri hihi niki areka na twire hihi mehaririria mao meharirie atia uhoro waku ni kwega muno mwega muno ndi mwega muno ndo wambe ugeithie mwiroreri utwire ritwa riaku no twire guku niki ureka we mwega mwiroreri ni njitagwo Eunice Gatia kuma kambuni yetagwo Capi Limited kuria mwena wa Naikuru umuthe ndi guku wa Mbogo Farm njukire kulaura monanio maria tugukorwo namo manene muno mweri 25 na 26 mweri uyu turi niguo na mthenya wo muthi hihi we warora uthaka uria wi guku no wira uria murutite tari ona gukirora mboga ici matharu maya ona ngirora nginya itunguru ici hihi we niki kiroka thiini wa meciria maku na ureciria muthenya ucio wako hana atia nie muthenya ucio ndi utanyite muno na ngona ugakorwo muthenya mwega muno tondu ndirona ta ngakorwo na makiria marimi 50,000 farmers na guku tukurorete wega biu na ni gukengu wega muno koguo ni tukamera maundu mega muno muno megi urimi hihi ureciria githomo giki kirakorwo gigiteithia murimi na njira iriku kuma riria kiambiririe we ureciria gikoretwo gigiteithia murimi na njira iriku na riria mwathie kuri kuona arimi aria muthiaga gucerera mamwiraga ati uhoro wigi maine guka guthoma guku na bata ucio murimi ateithikaga na njira iriku ukorwo ni ndoka ndathoma arimi riria mokite guona monanio maya morimi ni makenaga muno no kana mundu ni akuhurira thimu akwira riria ndirokite ndirathomire wega muno na ndiragunika muno makiria na rigo na no njuke unjerere wone uria nimite undare wone kana no ndirarumirira nginyo iria mwanyonirie arimi aingi aria marimaga na njira ya kimerera na aria marimaga na njira cia dawa nduru ni kugite na bara ya ati hihi ndingihota kurima commercial na dawa nduru na kuri angi maugaga ndingihota kurima na dawa cia kimerera hihi tatutaririe hau tukuhota atia kuingira na mundu no ahote kurima commercial na dawa cia organic arimi ni marimaga commercial mugunda munene na dawa cia organic na ni ciekaga wega muno koguo mundu ndagetigire eciria ati organic farming ni dawa ingitumira tu na kitchen garden acha nginya andu a confection ni turimaga nao greenhouses nyingi muno turimite nacio na ni magunikite muno ni undu wa maundu maya tondu acio nio mathiaga airport gutwara indo ciao na riria marimite na indo ici cia organic memera yao ndikoragwo na residue ni kuga ati gutirike indo ciao ciathie kuria airport ni hitukaga tondu cina zero residue tutaririe PHI ndiki nigetha mwirimi ahote ku understand ati tukiuga dawa iyo ni kuheo kahinda ihote kuma thiini wa mumera ni kuga atia PHI ni kuga ati dawa cia ici cia kimerera ni muthenya umwe ikaraga muthenya umwe ngurani na dawa iria ingiri cikaraga mithenya mugwanja koguo murimi ni akoragwo na ihinda rinene ria gweterera tukihuthira dawa ici cia kimerera tuikaraga muthenya umwe tukaria no dawa iria ingi ni na duration ndaya tondu no nginya mahuthire thiko mugwanja Eunice tuturite twikuru atiriri riria urarima giaga kumenya dawa cia preventive na curative hihi tatutaririe tugucimenya atia na tugucihuthira na njira iriku preventive ni kurigiriria murimu ndugakore mimera itu for example no tuhandire mboga na ni turenda kugiririria itikarware kuguo hau niho tuhuraga dawa yake ya ku prevent nayo curative mboga eno ni already ina murimu kuguo tukumihura dawa nigetha ituike cured yes. Niguo tutaririe uhoro wigie crop rotation twagirwo gukorwo tungimika ri na ni hihi ni oteithio thiini wa urimi riria turakorwo tukirima kugarurira kaingi ni twiraga mundu agarurire such that turahandite gitunguru mugunda uyu koguo ni hakoragwo na bata muno tucenjerie tuhande the other soil ni undu wake nigetha igatuhe maciaro mega ni undu wa atumia na muno ningena muno kuri atumia ari othe marimaga mageithike na mendere gukorwo makirima no nyende kumenya atiriri ni atia we ungenda gutara ari atumia muno makiria ona mbeu njithi aria maratwirorera ni no ndima encourage muno maingire biashara-ini ya urimi kurima gukoragwo kwega muno na ndugakome haria mucii ugi atiriri ni ndiri no ndu ingiruta thie onawe utari na mugunda wa kurima no ndimatare ndimere atiriri thie unganie makunia ta 5 kuri andu aria maraka gunia icio uthie wethe tiri ndungiaga handu gwetha tiri
thiũ cihangĩke kũrĩa mũgũnda-inĩ hau ũikaraga onokorwo nĩ hanini wĩige hau igĩrĩra mboga yaku igĩrĩra matharũ maku na indo icio nĩ irandu very well nowadays nĩ njerete mĩciĩ mĩingĩ ngona andũ nĩ mekĩte tũ kitchen garden twa wega mũno ona gĩtaĩri no atũmĩre gĩtaĩri na hande mboga ciake na ahote kuona ũboco wake wa o mũthenya ũrĩmi Eunice nĩ ũrĩhaga ũrĩmi nĩ ũrĩhaga we nĩ wonete ũkĩrĩha njũĩ nĩ ũrĩhaga ona ndĩ mũrĩmi na nĩmĩire mataĩri-inĩ niĩ kwanja na no nyende moke mone mataĩri mau nĩ magira nĩmĩire kũu mataĩri-inĩ na nĩ hotaga gũtua mboga na ngatwara thoko na ngaciendia ona nĩ nyendagio kũu buroti ũigua nyina ng'ania ndagĩra tũboga twĩho ngatua tũboga na ngona kĩ gacumbĩ yes gĩthomo gĩkĩ mibi no nyende kũrorereria atĩrĩrĩ no gũkũ kana hihi kwĩ kũrĩa mũrĩmi angĩenda gũka gũcererwo gũka gũtarĩrio nĩ mũhotaga gũkinyĩra arĩmi acio nĩ tũhotaga gũkinyĩra arĩmi mũno na ithuĩ nĩ twĩtaga kĩndũ gĩtagwo farm visit tũceraga kũu mĩgũnda-inĩ yao tũkamathomithia na tũkamera umuhimu wa gwĩka atĩa wa kũrĩma na tũtimarĩhagia kĩndũ actually ithuĩ tũthiaga for free consultation yeah they give us free farm yes. We give them free consultation na tukahota gũtwara yes niguo yeah thank you muno ucio mwite Eunice Gatia etagwo Eunice Gatia umwe wa agronomist aria magakorwo muthenya ucio wa gukorwo magithomithania gutigirira ati we murimi ni wahota kugia na ugi uria wagiriire gwakinya ni kurimi wa kiria giothe we wanabatara ati undu ungi ndenda gukorwo riu tugikinyukia imwe kwa imwe tucemanie na bwana Kimani uria gukorwo agitutariria hihi muthenya uyu tondu ni turuthiriirie ri ni turagweta uhoro wigie mahiu ni turagweta uhoro wigie mwiharirie na tuhote kumenya atiriri migunda itu ona aria magikoragwo thiini wa county iria ingi tumenye ona inyu mungikenda githomo ta giki korwo thiini wa county yanyu undu ucio no uhotekeke reke twambe tuikirie no tugicokereria tugukorwo tukiaria mau na mangi maingi wira ni murute na indo ni ngurie we na indo ni thaka ici yakwira gitunguru gikio no ngirora ri ndona ni ta mundu okire araigirira kamwe cibangite nĩ ta gĩa kũbangwo nĩ horo wa ma nĩ ũrĩa cithiĩte cikũrĩte ikoranĩire hamwe cigananĩirie ciamanĩgeithia mwĩroreri nĩ ndakũgeithia twĩ gũkũ Wambũgũ farm mũthenya wa ũmũthĩ tukirorera ũrĩa indo ikũrĩtio gũkũ tondũ nĩ twĩrĩgĩrĩire gũkorwo na gĩthomo gũkũ kahinda gatarĩ haraihu gĩthomo gĩkĩ wega wakĩo nĩ tondũ gĩkoragwo kĩna maũrĩmi ma mĩthemba yothe wa mbere nĩ tũrĩ na ũrĩmi wa mĩmera yo mĩene na ũngĩrora nĩ ũkuona twĩna indo iria twĩtaga irio njĩthĩ kana vegetables na twĩna ũrĩmi wa mbembe twĩna ũrĩmi wa kahũa twĩna ũrĩmi wa iria twĩreta fruit trees na twĩna ũrĩmi wa mahiũ kwĩna ng'ombe na wona ciahĩtũka na gũkũ nĩkuo center ya metagwo DGAK wabici yao ĩ gũkũ Dairy Goat Association of Kenya koguo ũrĩmi wa mbũri cia iria ona no megũteithĩkĩra gũkũ kũndũ ũcio rĩ ũndũ ũrĩa tũkoragwo tũrũthĩrĩirie mũno nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũrahutia mũrĩmi na njĩra ciothe na gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũrĩmi ũngĩũka gũkũ oime o ũrĩa okire akorwo atarĩ na ũndũ athoma tũngĩrora mbembe gũkũ nĩ ngũrani na ciothe cikũrĩte na ũndũ ngũrani kwĩ ndaihu kwĩ njeke kwĩ noru hihi nĩkĩ cihana ũguo na kũrĩ nginya ũrakora nginya nĩ ciũmĩrĩire mũno nĩ kũrĩ mbembe cia mĩeri 3 na icio ithiaga kũndũ kũrĩa kũhiũ otaguo ngugĩte kũrĩa gũtarĩ na mbura nyingĩ na mbembe cia mĩeri 3 na nuthu nginya mĩeri 4 nacio ithiaga kũndũ kũrĩa ĩrĩa twĩtaga medium altitude kũrĩa gũkũraga kahũa na nĩ kũrĩ ingĩ cithiaga mĩeri 5 mĩeri 4 nginya 5 icio tũciĩtaga cia transitional zone harĩa macani na kahũa ihakanĩirie na nĩ tukũrĩ iria ci kahũa-inĩ macani-inĩ thĩinĩ kũrĩa kwambatĩru kũrĩa irĩma-inĩ kũrĩa kwĩ mbura nyingĩ na ithiaga ihinda iraihu nacio nĩ igũthiĩ nginya mĩeri 6 na mĩeri 7 na kũu koguo na mbembe icio ciothe nĩ tũcihandĩte gũkũ nĩgetha o mũrĩmi kuma kwao o kũrĩa oimire okorwo oimire irĩma-inĩ kana oimire ikamba kũrĩa hihi gũtarĩ na mbura nyingĩ mũno kana icio imwe cia Mwea kana cia Mũrang'a kana cia Embu kũrĩa mbere kũrĩa kũhiũ mũno wonoka gũkũ gũtirĩ mũrĩmi ona ũmwe ũgũtigwo atarĩ na atonete kĩndũ mbembe ĩrĩa yagĩrĩire kũhandwo kwao umuthi andũ aingĩ na nĩ njũĩ nĩ megwĩtĩkanĩria na niĩ mũndũ wothe wanahanda mbembe twahandaga ithatũ no rĩu ndĩrona mũrahanda mbembe ĩmwe kana nĩ ici mwaikirie cikĩaga gũkũra arĩmi aingĩ mũno mahandaga mbembe 2-3 nĩgetha atĩ ĩmwe nĩ gatuĩka irio cia ng'ombe no tũkoiga atĩrĩrĩ tiga kũhandanĩria irio cia ng'ombe na irio ciaku
handa irio ciaku we ucoke handa irio cia ng'ombe kando ni undu wa gitumi kiriku tondu hindi ria wahanda mbembe 2 kana 3 irima rimwe ri na turario horo wa unyihu wa mbura ri kana tutikoretwo na mbura very consistent kana mbura iraigana wega wona mbura yoira hau ri na yure mbura nini ri mbembe icio 3 igutharana na tumae turia tunini twi hau na kundu ucio ndagika muico ri mbembe ciothe igatharara no ungiahandire mbembe rimwe hihi tumae turia ri nitungeiganire kana tutware mbembe yo handu ingiakuheire kanyamu kiuria giki ndanaigua ngiurio kimiti tatu ire hybrid ni ndui na F1 ino tuthia tukaigua atiriri ng'ania F1 kambuni ino ina kina F1 ina F1 ino niki na hybrid ni kuga ati mbembe cia hybrid ri ikuritio na utaramu kana thondeketwo na utaramu wa kuma na nigetha ugie na mbembe ya hybrid breeder nigetha akie na mbegu angita hybrid itwike ni kwendio ithiaga miaka 10 amirutagira miaka 10 igigatuika ni atuika complete reke ngutinie ngwire atiriri akiri guthandura muthanduraga reke ngwire mbembe ciothe ni guthandura ithanduragwo no umenye atiriri ino ya hybrid mbegu iria wahandire ikoragwo ciarithanitio mbembe ya njamba na yanga no ngithie kuria tukuragiria mbembe ni ugukora mbembe iria tukwendagiria tuhandaga raini imwe ya njamba na raini hihi kuringana na capacity ya pollen ya muro uria wa mbembe yo ikahanda raini 4 cianga kana 5 kana 6 ugacoka ugakora nge ya njamba na ingi cia mwera hindi ria igatuika ni ciambiria kuruta mwithuka cia mwera ciothe ciukaga itinitio mithuka nigetha mukuyu ucio waguo kana muro ucio waguo ndikae kwi fertilize yo nyene nigetha fertilize ni nge ya njamba ici cia mwera nicio ciakura tukathandura tukwenderie ci hybrid no ici ciothe cia njamba tuciendagia cirugo githeri twendagiria andu a githeri ndita murimi wa thamaki kionanio giki ni gikundeithia na hihi kwina fish pond iria muthondekete nigetha murimi angiuka ni kuhota kwionera ni uguteithika tondu mugunda uyu ni turi na stakeholder wira wake ni wa thamaki kondu ucio ri murimi uria wothe ungiuka wana wa thamaki no eguthoma hihi no twende kumenya utaro waku kuri mwiroreri uria atwirorera na muno murimi ni kwenda kunyita arimi othe ugeni githomo-ini kiu tuhaririirie tariki 25 na tariki 26 guku wa Mbugu Farm andu arimi aingi muno ti ageni guku ni makoretwo magiuka na ni tukoretwo tukinyitania nao miaka mingi na tugakorwo tukihutia hakuhi maundu maria mothe mahutagia murimi na to uguo wiki makambuni maya ri ni magakorwo mokite na dawa ni magakorwo mokite na mbegu ni magakorwo mokite na indo iria hihi ungibatara kana equipment cia gukamira na maruta macio keji cia guku na maruta macio koguo mundu ungikorwo na mangoto riri ndukuwe uke na ni ukenderio na bei njega nduke witeterana ni maundu maku ni makagirira ukagirira atiriri njuri makithomo giki nigetha turikiririe ndirakiona mwena wa Nyeri guku riu mwena wa kundu gugwitwo wa Mbugu ATC hihi ni kukugia na undu mungihota gukorwo tuigua atiriri na Ikuru kwinanio ta giki mwena wa kundu gugwitwo Githumo kwina kionanio ta giki mwena wa Githii kwina niki gutari na maundu ta mau thank you ni undu wa kiuria kiu nyambe njoki horo wa kiuria ya mwena wa guku gwitu ni kuri indo ni kuri mimera ikuraga kundu kuria kuhiu na ni kuri mimera ikuraga kundu kuria kuhehu riu ri tuhuthagira githomo giki kia wa Mbugu ni undu wa mimera iria hihi yendaga kundu kuria gutari na rugari muingi no ni na kuria Mwea ni kuhiu koguo ni kuri mimera na yagagirira kundu kuriku nikio gitumite tugayanie tugakorwo guku na kuria nigetha tutigirire ati murimi wothe ni arateithika na ithomo ici ni gukoragwo nacio ona kundu kuria kungi no kindu kira turageria gwika ni kuiguana tariu ni kuri andu ana Ikuru mokaga makoretwo magiuka nigetha tari exchange program nigetha moke mathome kana mone ratubangaga nigetha nao mathie maka implement kwao county na national government theini wa cionani ungenda kuga atia thirikari na urimi kiria gitumaga kugia na success ATC ni ici na ingi igakorwo itari na success ni undu wa gukorwo thirikari ni yanyitia muno ndirenda kuhingurira stakeholders wona warega kuhingurira stakeholders mage wiyathi wa kunyitanira nawe ire etagwo public private partnership yage gukorwo igirizetwo ikiritwo maguta wega nigetha andu mahote kunyitana ri riu niho nikio gitumaga ireme tondu riu ri gutikwa ndo mundu umwe atuike ena guoko kunene gukira uri ungi ikwenda we urehe guoko gwaku na thirikari irehe guoko kwayo na private sector irehe guoko kwayo manyitane mateithie murimi thank you mweri 25
na 26 na 26 Gũkũ Wambugu. Riu tondu ndiramenya guku ndihutia kindu no mweri 26 gakongoka na kiondo Uthiũke na kĩondo. goka na nyamikwa Icio nĩ niĩ ngagũtuĩra. Ndio thengio muno chairman ati thengio mwite bwana chairman Mr Kimani na githomo kiega kire twarikia kwamukira guku mwena wa Wambugu ATC githomo giki indo ici ciothe warikia kuona guku gutire kindu ona ki guku tuoka nakio ithiothe twakora cikuritio guku riu ungiyoka ukore cie munyeri ni at least ni uracionire haha itigo ni wega muno na ngiko wina kana gaku ukana kona kogoke gathome na kamenye atiriri mboga ndikuraga na thi ikuraga na iguru nyanya ndikuraga supermarket ikuraga thiini wa mugunda nikio twi guku tuthome na ngwirire mumagari niwe wona maingi ndikongerera undu ungi no njigire Ngai wa muoyo akurathime nginyagia kiumia gigoka kimiti wa gitauni rio ritwa riakwa tabarira ni ria hotari tabarira namba imwe thiini wa guku thi ona thiini wa thi yothe mugambo wa murimi tutukiganire hamwe twaririe riu ndigukuri tondu ndatigwo ni chairman ndigo ciutia tondu ndiramenya ici skine ziko na dawa lakini 26 ni kebeb no tiri ndukine na dawa huyu imepimwa na daktari ambaye gwirio rio rata moru mundu angiria na gatheri kandi ngiuconaga